muno megie gukungwira ngatha muthenya wa umuthi mutumia he maundu mengi muno ekite ndo na ginya nwajiri gutuma ndumiriri cia maundu maria mamwe ekite ena kuko mucii na kire gitumi kia muthenya wa umuthi ukoragwo kana ndereti ya muthenya wa umuthi ikoragwo ari imwe kuhe mutumia kanya ga kwiyaria ati mathina maria maragerera tukaringithania hihi korwo ni muthuri eikinyaini riu ari kana eitemini riu ari tha iciri ni angiri haraihu gukira uguo ari na hihi atumia ni maragerera mathina maingi magicaria iturwa cia tongoria na makigeria gucaria uboco wao wa o muthenya macio mothe ni motureka koguo ni muthenya wa gukungwira atumia na tuikaga hindi ciothe muthenya wa gatatu koguo muthenya wa gatatu ageni itu othe makoragwo kana inoro rucini makoragwo mari atumia igatinyitie ageni mugeni witu muthenya wa umuthi Esther na ndikite ukine mwashima kohana atia utina ruri uhoro na Naivasha ni kwega muno no thayo nire yaru idio ni yaru na gwitu no yaru kana ukuri arite ona andu matire andu yakinya tha muganja kona andu meherera magathitwe huru handu hena kirugu tikaga muoti ria rite rikaga muoti ina mwene ndio Esther kwa nyina Naivasha hakwanja nimeta Naivasha na kejue neta Naivasha town tojika Kafati kwa mucii ni Kafati kujikaraga na niki wikaga ni ndo wa mundu hiyo takuwi wa mbere ndi muteti andu ingi muno makiria ingi gweta no ndigwetire Councilor Esther Majui Councilor Esther ndi gwetu di Councilor miaka 5 na ndagire ngumo nene muno makiria mwena-ini wigi atumia ndu akuri ihoto cia atumia na cia ciana uguo maita maingi andu majitao Councilor matirikana ndatukire MCA tono wega juga ritwa no bukio oria marikijita matirikana ndatukire mheshimiwa riu makijitao Councilor Esther no ningikenaga ni tondu wa wiro wa gutiria atumia na ngaigua ngitia na ngaigua ni murigo Ngai aheire kihe kiande gya kuriragirwo ni mutia atumia na ciana tondu wa gwita mutumia ciana no nginya iukaho akiriri wikajira ndetawo mheshimiwa okay ndikajura matu kajura no ya heshimiwa we kajura moyo ni kajura Councilor Esther uguo Councilor Jerry uguo no riu twakitwe iro rwitwa tugitwo honorable twaituika muheshimiwa kareke ngori tondu we ni wikoretwo wikajura na watuka MCA he tofauti hii nene muno makiria ginya rangi wa mbeca ndugirigithania ona hanini kajura na waheshimiwa mheshimiwa ni mheshimiwa iwa mwetu mheshimiwa MCA sawa mheshimiwa wa kawaida oigwa ikarira gitu kamenya ni MCA kwa misiri umwekanani muno na ndugi compare iniwe tareke tucokeru uhoro ni tukwenda kwamba kumenya makiria hano kanginya uhoro wa guteithia atumia na maundu maoreka magutigirira ati ginya andu aria manyitwo njera ugathi kumacerera njera maundu ta macinto kukathutha-ini mutheri reke tucoke wikaire tukanini ukurire kuna wathomagira ko nimete itwa-ini ria Gatanga andu etagwo Gakurari Kiamburi Gatanga yana kana kuri Gatanga enge Gatanga ino tu ya Murang'a ino ya haha thika hau ingi wa Peter Kennedy ngurire kou andu etagwo Kiamburi kana Gakurari thiini wa Gatanga andu aria kuu ni Kigio andu aku ni ni marakimenya kono wanaigua Kigio kuu ni kujiarirwo na ni kuongerereirwo na ngagithoma ngaicoka rugiuma hau ngiandikwo kundu gwitagwo Laikipia Campus University tarikia guthoma ningi utute wira kou ndakiruta no ndakirutaga tumawira twa socio uguo na kunyitira ni kumobilize andu gukohe mundu wina gathina ngamobilize andu na ihenya uguo ngithira Laikipia Majui Gaceri majita Jerry wa library umajita Gaceri ka library so I used to be a mobilizer yani gwita andu kaitucangire mundu munene na gathina uguo no ndu cio kagirikana ihenya muno uguo ndiciaye kaundu kangi Ngai abangaga thini wakwa we Gaceri ka library kiorithia gyaku kiari ki ni mundu na kirago kaga ningi enda gucikona okay hakwa mwenyewe ri nda andu aria mendete riri in fact ona kioneki giakwa kiari God na shukuru jikare na twana nyerete wana muno jikare na twana ru ria kana kaigaga ni uniagunyire uniaduire mata I really like that nejugwa ndi fururi mwega muno jikare na twana uguo ni ona mahinda maingi ndokira rucini ni gwakwa ndungigora ciakinya 11 ndungigora thiaga ringi home guthika igwa twana tutwaire atia tukiririe atia na actually ni mwenyewe na niguya mwana ucio ndimuhihe mai ndimugirie ndimuthambie to a point of ginya gukoma nake thibitari not forgetting mwana ucio ndakire nyina na ndakire ithe uguo ni nyina wao uguo in most cases ciana icio ngima kwa manjita kansora agira ona kangiona kanjitaga sa tawati atia tawatomuka kiwo kiriko kansela uguo the Fred muno na ciana nikituge uguo nigo ndeciragia hihi no ngo ndina cukuru yakwa kundu kuriura hagwo twana kuma ketuge twana twa kuma ruto tunini uguo ya kindu study for umenyerete twana yani kana kare gataremenya kana kare ka fatara guteithio cio ari kindu kiari thiini wakwa na ugicoka utetiwa ingiriria atia
uteti ndaingirire reke tuge ni kuri andu ni kuri atumia mamentaga andu tuge he mutumia witagwo Mheshimiwa Jane wa Kihara arwa Naivasha ni ndambiririe nake in fact ya mentite atumia ingi muno makiria na ndambiririe nake na he kaundu kamwe ndaigua nyendete na mundu witwo Jane and I'm not campaigning for anybody no ni kwendeta kuga ndendete muno ni ndanamuhurira thimu ebunge akajia Esther ndi bunge no niko kuhurira na nima kuigwa kundu kuwene ki yani ndararega kuya thimu yo tondu ni kikukuma but after no alisoka kuhurira thimu bakimwe nyuma kundu na guku wenda kwa andu marakwa ni ngaragu na ki na matina gia kuria akija ti mere atiriri okeri ni mugatwara mbembe na mboco kuna ikwenda na kuria mathaini ndutagwo na rasha riu nona tuithie ukira andu acio bamera confidence na ndari maheni igani kare ngaithie kaitwara mbembe no atu mawira tungiambiria kuta wira ucio ngiona ngotetia anga ni mwega especially hara wa ikwandu mena mathina anu akimateithia ri ngiona undu ucio ni mwega wakera kirihe ofisi ya ciana ndu ofisi ya ciana Naivasha gutiari uguo ruona ya wigwa case ya development tutingihotire usikinya na njira yagirire na riwe Mheshimiwa ta mutumia ni atwikire kirihe ofisi ya ciana thini wa Naivasha riu nona undu ucio no atumia kiane tarwe mentor wakwa kaigwa umenyerete style icio ciake sikwa mbere kwa kwaria maheni wakeri kuya thimu I really like that ni akwata mundu kata muteti tondu gutikiru kiuta muteti we maheni tondu muteti we maheni ukukora mundu hau huti na ni manuwe gwetereire tu muherege kamutu umwe ruga mahu jetere ni gukurehere mutu and finally utia mundu ucio hau na ndene mana mwerigiro ngi uthie uguo ni thuire kindu itagwo maheni especially kwi mundu ria fanarabu mundu ucio guikarite oi tariu for instance round hezia na ndira rihagia tuheka na gataragia gakuma itwa ria mithuri na nderite cionga kimani nigo contribute na andu o wangi aingi tondu ni njui no marakinya mathikiriria no riria mutumia cia ahurire ndeikare nyumba nginya ari kinya ari yuna nduthi ya mwirake twa mwanake cukuru tondu ni ndimwirire na kana gakatiaragia na natigake nikamwiritu wake utariho nikandigwa na no igwo nake ni social no ragatwara na njoke ndwike no ndimuheni uo kihakwa ngite atinde hau ndimwirire dio kire kina ni thuirio guo maheni macio ni thuire uguo ni animentire kaundu gakwa kwaria maheni no horo wa kwaria ma no horo cio wa undu waigani gwika ukabika kafongi he mundu ciringi mwe tuto ni winayo no ndukamane gakuheigana iyo takanona riu nducio ni ndibitigite riu ni kuma hau kiambiria riu hau ndambiria riu siasa cia kwa ndawambiririe okay ndima hau we ndacokire ngingira kampu ya Mheshimiwa Mututhu oria kiwe ni njua atumia we ni we atumia twi maundu maingi muno ni ukakerwo Esther ni arakuhura uguo na kimakinya akwa ati Jane ni yako no na riu ngoro cio no atumia tiana karumira mwaranagiria riu ri ni ngio tuguthie kampu ingi riu ndari di kampu ingi ndakihurire Mututhu marefe muno makiria and finally ri aikiona giti ugihio giti kia nomination hindi yo ni Mututhu through Uhuru wa Kenyatta uguo thuria ciari tuge Mututhu na mundu witagwo Uhuru wa Kenyatta ni andu mandeithie muno makiria undu ingiwa ni mawete itemi ta ya baba witu hiangi ko anakiwe thank you mama mothe thinde wa studio tuna Esther Megre ni MCA wa Kwamuro kuma kuria mwena wa Naivasha ikorana kiuria kana woni kumugania tuna kemenya wa umothe Esther wa kuma kuria Naivasha no nyandikire Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji twaranirie kwiragwo kwaraniria tigutucira kwaraniria ni kwendana tuhote gucaria ni atia tungihota guteithia atumia igetha atumia metikire kuoya iturwa cia utongoria atumia metikire kuoya onao mainire meyumirie makoro makirwirira kiria gikiao tondu kuratikire atiriri uria mundurume angata gwikona mutumia no hote gwika na ndio igwa tegemeneria atumia kana tuge mwana akahia huru aca no menya wa gatatu ko tugite keherinĩ igetha atumia aitu sisters citu amani onao magie na kanya onao makagero makirikia iturwa cia utongoria ti mwana akahindira hura mundu anyandikira kanjira riu mwanake egwikara ha mwanake aritagwo kanya gake keha tutiri ugo turaria no thenya wa gatatu turarongoreria atumia ndirikana ni turarora maundu macio na mange maingi ni tukumenya ni twaigwa kuria aceriwe na kuria athomeire na maundu maria ekire na riu haria akinyite nigetha atiike kanjura riu atika kanjura ri acokire gikate maundu ingi muno ekaga na andu Naivasha ni mwejikania na ni kuringana na nginya ndio na mwandikite ati ni mutumia ngatha muthenya wa muthenya ngatha itu ni MCA ogwetwo Esther Megre riu Esther ri ni wanjiriria ona tumainike kire gikana ni kwamba ukunda tondu muthe tuna direct daya
ndereti ndaihu muno ya muthenya wa muthi ni tugika twikundanga tumai ni waingira kambini mwena wa Mutithu no watigana ningi na mutumia uria kera ningi tukuga ati atumia nio mehuraga wenyewe no ahura njini okay ithia kura tweka atumia maita maingiri kuhurithanio tiri turwaga ni kuhurithanio riu agithie ndwi ha environment ngi na ndwihota gwikara riu ngigithie mwena uri gongi tagithie mwena ucio twakihurire marebe biu twikihura marebe tukikura marebe na Mutithu agikiingira kiona giti uguo ngwenda kwa ukiambiria giakwa gia ngwenda gukwira andu amandeithĩtie gwati Mutithu ni andeithie na njira iriku no njini ya mentete na njira iriku njira iria ya leadership yo ya atumia etwo tuku ni oire thimu urunda kurie kaundu kau kethini wakwa muno na kwaga kwaria maheni na riu na nikio maita maingi ringi angiaheni twa muhenie ku undu ucio nima tondu we ndoi kwaria mke maheni riu undu ucio ni ndendete muno ni njerete mutongoria utari maheni mutongoria utari maheni uhoro wa utongoria hari muiretu wekaritu kanini wajira njini no aguteithire gukatuika ukona bata wa utongoria ni rona muiretu ni arenda kunyitwo guko tha ici muno makiria na ngienda kuga ri ni njuona maita maingi maria ngithia toni ndia macukuru ukiaria ingi na ciana cia iretu na ngeria horo wa ciana ona nginya ciana cia tuhi ni protectaga no ni ndenda kwari horo wa twana twa tuiretu ito ni twendaga haria ithuĩ tumite ri ciana ici koroku agiko twetia tuthandie twenda tugetia 50-50 tondu mwana wa kairetu neka maundu manene ona otaka mwana kana na rigia geka makiria rugo ni twenda muno ku empower ciana cia iretu metikire mamenya atiriri tauni ndi gutwa gitini giki ni ngwenda ngonaga airetu angi kauna ni no nyende kumenta airetu angi nao magoka tongu ndeiga njeni wa kihara na ruo no ngithi mbunge itu kuri na atumia aingi muno mangikwira ni ndamentwo ni njeni wa kihara ni ma MCA na ni mathuritwo uguo no tukigate kau ni karigase mundu angiga uguo nani no nyende although gwetwa na tugituthiaga tukandika composition ningi kenda tugutwika ta councilor Esther ukona composition yegi kurengere tondu twatutana thida na twatwarira sanitary towel ndanarie nao tugirutie ndanginya kuonania uguo ati muciari hu no kwa sanitary towel na ndathire ngikera ni haki yaku na dufatie ni guthie kugimario dufatie ni gwikuona na wona we kuona unjiteru ngia kirathibu yakwa uguo ciana cio ringi ukoni handu makajita makaja tukuna na ngathiga ma rescue uguo mwana akayitu akata gukorwo akiyaria na kono nake no agira platform ya kwaria athuri ona tumwana tubia tungi na andu aria angi akona atumia ni guoya makoretwo mena guoya no ngikeria kumabati hanini gucia bururi ungiagira muno taru ngirora mbunge yaku ya county ya Nakuru atumia tijia guthurwo niki aguthurwo tigo tikwamurwo guthurwo na ingi muno MP ona muno MP nituge nginya ta MP county ya Nakuru MPs ndiramona okay mati ya gucagurire ma MP no riu no kiraga tumia na ingi atiriri no menya tukarete kabira itukanite thini wa Naivasha no ni kuri andu Nakuru county Nakuru county that is ni kuri andu matoi umuhimu wa atumia ni kumana hale na kafere yani society ori jiro imutumia no waru by the way go society ona dathi andi councilor ugathi karugama yenda rugama hali ari guti mutumia wi hau no mwe othe mena kuri ariko turu mutumia o iwe wira wake afati gukwa eke riko kau na rasa dia kwa nyitwa na thie atondikire mutongoria ni ndigithie riko ndio ikara hali getha ngiariririe kana uguo ukora jamii iria I'm sorry to say ya mathai guti mutumia rugama mbere yao no we ni ukirugama tondu kiri mutongoria uguo atumia angi no matihota kuigua kiragithie nake na na kio ndira atumia atire ne yumerie matie kurehagirwo ndeto teithue twenda guthurangania ithuĩ twenda guthura umirai ona iwe mwathe mukaigua andu maraiga atia na nyi mukahota ku make decision cianyu tondu nginya muthuri ati we wathie ri no guthi kuya mutumia ajua muthuri iga nie kura yakwa na ya mutumia yakwa gathurangania etukwenda atumia no moimire makahota ku make decision independently nigetha akorwo ringi ni horo wa gwikia kura kana gwicagurira ri ona kiaga cagura akimenyaga ndacagura mundu mani ndu wona no tikwiro ni muthuri ati guko kanjira njikiona asa hekiria ndirahurwo muno ati twahea mutumia kanya mutumia kuria ri guti mutumia urata wikana na muthuri empowered ruga kiu ni maheni reke gwira kaundu kamwe he kindu gitagwo companionship companionship ni riria taru wima gukwa noga wima wanoga ri wi mundu ri thiukore akuya watinda atia nake akuria ati twatinda wega uguo tondu in most cases ino yarume mati maundu macio maingi mundu me wathie wira ni athiete ne mbeca arehere andu ake atiga andu ake ni mari na ni manyua icio niguo wira mundu dai mathafu macio maingi ne ne mbeca ona andu ake ni comfortable no atumia na ithuire tutikihana uguo no ndigwenda gukwira u ona mutumia thaa ici ukuritie muthuri na no nyende uthi muthikire ni mutumia mukuru niga atiri ona athi kuikuga muthuri wakwa etagwo ng'ania ni egukwira
to ni ndagitire muno mutumia kwenyitirania na mundu gutie mundu okay maita maingi andu ni matuyaga hi uria gutari tau ni no thie njitwo ringi wira ni utuko tau andu Anaivasha manahirwo ngiuga uguo na ngathi mathaa kenda thaa 10 kwi mundu hiriire kou tugathi tukahoria mwaki ito no nginya gwithi na ndike mutongoria ningo kimatongoria njikaite na kunyuchuri no nginya thikani thaa kenda tondu macaguri mutongoria matecaguri mutumia ni mutongoria mekire atia macagurire uguo no nginya guthi hara thaa kenda na thaa icio thaa kenda ndathire for example ingio ko ni muthurire no anake watho wake thangi kenda ringi wiki atia no ni no nyende gukwira na ni ngwenda kwira andu othe gutire mutumia wendaga guikara ari wiki ona mutumia ona single ndakuona mani maundu hi maria onete agaikara uguo but I'm telling you ndariko na thayo utie muruthuire mundu muraraniria utie muruthuire ona ko ni muhitanirie ni mwa twaharange mwaki ni mwaria uguo iyo ni companionship ndenda kuga utie muruthuire taru tau ni uguo tau ni nyingiraga nyumba ngira nyumba ni hari kamwana kana kama ni bahau yukura mono cyo ngutinda nake nginya ona ringi ni ari koma no ni ndeigua wega mundu kene kana kariko tondu ringi ciana ikire thukuru na riu ringi ndina kina mutumia wa wira gwakwa no na riu ringi ni agithire kuria gikoma gwake ekena nyumba yake kando no na riu ni ndeigua nyumba ino ni ndiabatara ki ni ndiabatara kwaraniria ndiabatara kwaraniria na mundu uguo gutiri mutumia ro no mwingenda kuga wendete guikara atari na ithuĩ nĩthuĩ twoka in leadership rĩ nĩ tũkoragwo rĩngĩ rĩrĩ he thoni ũtangĩenda kuonio rĩngĩ mũthuri nĩ athire anyua mũno biũ ndiathire nginya akĩnyua makombe ona rĩu ũkonaga nĩ ũrona thoni ũkagĩgeria kũmũhumbĩra tondũ atumia nĩ akũhumbĩra ũkahumbĩra ũkona rĩngĩ nĩ wĩkire atĩa nĩ kũremire no ingĩenda gũkwĩra wĩra ũrĩa wĩ wa ma ona wĩ mũtongoria no igua no ũrĩ nindi mũndũ wa kwaria nake ona ndaima mbunge no igua no ndĩranindi mũndũ tũrĩaranĩria nake no they need companionship tondũ hĩndĩ ciothe ndingĩkorwo ndĩ mbunge hĩndĩ ciothe ndingĩkorwo ngĩtungatĩra andũ ũguo nĩ ingĩmera ndigwĩciria ũhoro ũcio nĩ wa ma na gũtirĩ mũtumia ona arĩa single mothers gũtirĩ mũndũ wendete gũikara wiki na nĩkĩo ũrona tau Wambui Otieno no onire nĩerĩka gwĩka ũhiki arĩ mũkũrũ ekaga nĩ ũndũ wake na nĩ arĩ mũkũrũ nĩ mũkũrũ tondũ nĩ gũbatara mũndũ mangĩaria nake don't even forget tondũ mũthuri wakwa rĩ no athambia harĩa mwana wakwa atangĩka atĩa atangĩthambia no acocoro harĩa itangĩcocorwo nĩ mwana wakwa ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ wendete gũikara atarĩ na mũthuri koguo to empower atumia rĩ tarĩ mutumia empowered no mutumia ũyũkĩtio nĩ hana atĩa mutumia ngatha no reke tuge atĩrĩrĩ mutumia ngatha rĩ nĩ mũndũ ũtungataga kwambia kuma mũciĩ wake tugate mũciĩ waku na tugate nginya community tarĩu ngĩra kuga ũhoro wa mutumia ngatha kana ngenda kwarĩrĩria ũhoro wa mutumia ngatha nĩ njũĩ ona tau itũra rĩa Naivasha atumia Naivasha nĩ andũ erutĩri mũno makĩria nĩ erutĩri wĩra na moko mao nĩ ũkora mutumia atinangagia matharũ eni finally mutumia ũcio nĩ athire nginya kũrĩra kĩndũ no thi gũtware wone mutumia ũtũrĩte thoko mĩaka yake yothe atũrĩte thoko na mutumia ũcio akĩhita nginya makorofa ena makorofa na nĩ thoko athiaga harĩa akaiga twaru twake agatukanio no na finally akĩra nginya makorofa athomithĩtie ciana ciake na rĩngĩ ona konda kĩrĩ mũthuri but nĩ athomithĩtie ciana nĩ agĩkĩte makorofa ena maũndũ make manene mũno na mutumia mũgora no gũkora nginya nĩ aregeire handũ hau ũguo ndĩra kuga atĩrĩrĩ mutumia ngatha nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra na moko make nĩ mũndũ ũrĩa ũrageria ku empower jamii yothe nĩgetha ta atumia tũkorwo twĩ andũ tũraheka gĩtĩo ta atumia tũkorwo na ithuĩ twathĩtio handũ tũroneka ona ithuĩ nĩ twĩkaga ũna no gũtirĩ mutumia ũngĩenda gũikara atarĩ na kaũndũ areka na niĩ nĩ ingĩhoya mũno makĩria nĩ njĩraga atumia especially atumia ona gwitũ ĩtĩkĩra gwĩkaga kaũndũ tiga gwĩtagĩra atĩ okĩrĩ ũrĩrehere mũndũ okĩra mũthuri arĩ kũrehere tondũ ũtakuo nĩ athiaga kĩ nĩ athiaga ũgeni tarĩu nĩ nyonete cases cigana ona cia atumia a Naivasha mũthuri akorwo nĩ mũndũ rĩngĩ wĩna mawĩra manene mũno no mawĩra ma ndakanenda kũ-introduce mũtumia wake and finally mũthuri tondũ ndagũtwata ihiga rĩ akua rĩ nĩ mũtumia ũrĩa akorwo na ihinda iritũ mũno tondũ kwambĩrĩria gwetha nĩ ciana ciakwa ikũruta wĩra ũyũ nĩkĩ ũgakora indo ciothe nĩ ciĩkire atĩa nĩ ihurunjũkire mũciĩ na nĩ ithirire rĩu guo nĩ tũgũbatara mũno kwĩmpawa no na athuri mũno makĩria nĩ ingĩmeringĩrĩria na kũnyihia kũnene mũno athuri tondũ nĩ njũĩ athuri nĩ mũĩ nĩ tũmwendete mũno gũtirĩ kĩndũ twendete na gũtirĩ tau nani ndingĩikarĩte kũnyihĩria athuri tau ngĩambia kampeni yakwa ndĩrambĩrĩria na kwamba kũũria athuri ngamwĩra ndamwana gĩtĩo kĩnene mũno athuri itũra rĩrĩ mwĩtĩkĩre tu thiĩ kahoe kĩ gwenda blessings yanyu ndikiru kingi gwenda mũndũ athime mũnjire thiĩ no gĩre bara gatagatĩ just that is enough kĩu gĩtĩo gĩa kuonania wĩna gĩtĩo harĩa athuri arĩkũ athuri acio ũguo atumia othe gũtirĩ mũtumia ũtahete mũthuri gĩtĩo na atumia othe ũmenyagira athuri nĩ tũmũciaraga atarĩu korwo ndũrĩ mũtumia gwaku yambe ngwĩre mũtumia ngatha nũ nĩ mũtumia tarĩu ndĩona ndũrĩ mbico tondũ he mũtumia ũkĩrĩ thaa icio ũgĩũkĩra thaa 10 mũtumia ũcio ũkĩrie mbere yaku akũhe tũmaĩ weyoga akorwo agacuira kũrutĩra nguo taguo no ngĩrwo ndĩ handũ ĩkamũgũtha no korwo ndũrĩ mũtumia
tigiani dikwero tondu nginya na bico igira kuona bico guku nginya ngari gagwarie nawe ha no to wina mutumia kuhaririirie ni ngwenda andu mone mutumia ni kindu kia gitio kinene muno akiria mutumia taru mutumia kwa ikurera twana twaku no mie no kurera twana uikaria muciri ari ona kihoto giake orona ake umaita maingi athuri na njira igitio kinene muno hi mutumia no agikuhitirie na njira ino no ni wega ungiona hinya ikinye handu hangi ndi kuri kanitha ni kuri aciari mukamarehe hamwe no gutigana division ni solution uti mutumia ndete wikare wiki ona tuka empowered de kwenda wikare ndagiri wikare ndete wikare wiki uti mundu kogo kindu kiu ndenda utherie wega fifi ton ndagwa ni watariria wega kindu kiu kuga ti mundu mutumia ari besha mutumia ikaria de kwenda wikarania nado atrere okay tauni ndagia besa ndagia besa ndagia maundu mama ngidikire namo but do you think I need somebody else? Do you need a companionship? Nikufata mundu tuyanagia nake ndi kufatara tondu kirio mundu besa ingi ndwaraku ona gikinyitwo ni stress ringi de wiki mundu ni gutire mundu wendete guikara ari wiki kini no ndugamena ndugamire atumia no ngira mutumia thia divorce ni hari ngire fiu murigo ni ukinyire handu ndingihota gukira haha no njikiria ate no ndakwira ma kuba mutumia utari besa na mutumia we besa gutire mundu wendete guikara wiki ona wewe tuikarete wiki no kwaga kana kana hii maundu mana but I'm telling you guti mundu wetawika wiki nitokaru hari ha atubia na gukora magicari tira cia tongoria kwa mathina atumia mageragira ukona mathina mau magererwo ni mutumia tondu ati ni mu Kenya kana tondu ati ni mu kabira uyu ni tondu ni mutumia reke ngwire mathina ni mageragwo maingi tondu nda na kondi campaign ni na ukona rigi muthuri tondu magicindana nake taru yige kwira ni mwenyewe ni ndathire na gicindana tigiti wa TNA uguo ya ndina cio gugithio gugitwika mundu mena ukoneo gitikiriko but I'm telling you mundu meci ndahirwo kura ona raici ona ngiuka ndangiheo tondu nume ona okay ona ndu no maroraga he maundu maroraga uguo ni ndenda ukwira ringi ni uthire campaign ni ndira ndu he ikura uguo ni kanduthi wa address andu wega muno no mundu ngihaha guka gwikia kiugo kinene kiugo kiritu igia gukuruma no ni gwenda kwira atumia gutie kiugo tangitwo na rero the way mi atauni ndemire uthi utetini ne juguti kiwitagitwo utitagire muingi ndati ndathi gutumikira muingi ndaiko ndeya nikire ngiwa niguthi gutumikira muingi ugo mundu na njukanjite kiukiko ni ndigimaka ona ndimakaga to ni ndekire atia ndetwa ndenda kwira atumia mumire mukase ngoro cianyu mukahoya kura mutekurora atire ni gwitwo gika ni gwitwo giki to na rumia ona no marumago no ni gukira mekaga atia makahura hura tau nyona wito bunge hende imwe gate manjuo ku andu makihonda na magaikania ngudi no makinya haria mrango-ini marahimbanĩria uguo makita mathi hamwe na mathi kuria na mathi kunywa una iru atumia ni tugubatara ona twathi twatihania tugokira tukehura maitho tukageithania tugathie rugendo utarumia nigetha tukageithia tukuona kana kiroto gia atumia kana gia ciana citu nikahota gukinyanira na gia kamwa kia mwana wa kahii tweka niga kinyanira tondu ni ithiru ithu twi leadership ni tufati ko empower ciana iria ci thutha etha magiuka mako mari andu afata mbere ona kwa inoro kwa yetu iwata masuri taru ino tunaga warumia theri like nowadays tunaka ginya atumia tukona we woka agoka mutumia uguo muiretu uguo mwanyita tondu ni twathi ura ithu tugikaga ate tugiukiraga so twenda gukira makiria u na njira ya kwira atumia mokire miradi ni yothe haria hothe mwaigua hena kaundu ti uthondeka ati no warume mathiaga ho ona ithuĩ taru ndironire hindi ingi wira ni wira nyamu ya kibiti kia wira ni wira ndirona mutumia ura ki plasta wakana na mahiga gito mutumia tare angi katutikanite ha uwa tumia no tukire na tuke kaundu kau kangi kautuna ne arume mangika mwezari na mbere na ndereti yako kugwira gathaitå må thenya wa må thenya wathikiriria mataro maria ari na moe kwanja wi mwana wa muiritu wewe na hau na kairitu gaku wewe muthuri we na mutumia waku na wende na mutumia waku ringi ne akoragwo na kiheo gia gutongoria na gakorwo ni uramuhinyiriria karega kwiyumiria maundu macio mothe maturariria må thenya wa umuthi gikorwo na kiuria kana woni no uthie Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji unjaririe twaranirie nigetha carie kugeria kugacithia muturire witu na tuikare na njira iria yagirire na arume ti kuhurwo murahurwo arume wa mutumia waku agikara wega andu mariragwo no mutumia ng'ani uria akoragwo mwega no uria aikari aigite mutumia wake wega tondu ona muthuri gitio giake kira kinene aheagwo ni uria aikite gwake mucii koguo ungikorwo na kiuria kana woni ndaikwira haria guthie nigetha twaranirie na ndaikwira muthe na MCA wakwa Muroku makure mwana wa Naivasha ni county ya Naikuru etagwo Esther Megere hende ananagia getwa Gacerika Library ni ukiguire akirio no akirute maira mangi atanagira utetini reka tukeruha hariri
ukirona na waikia maitho maku nona ta hindi ga Kenya tuge nginya ta president mutumia uko Kenya no tuge governor ona tutige uthi president governor ona governor no tuge na gitumia gwe juge no tugeri no tuge ithuĩ ta andũ ana Ikuru ri twari kana ona thaisi speaker witu ni mutumia na rĩrĩa ikarĩra hau ri ndaikaragia ati tondu we ni mutumia aikaragira tondu niki ni mutongoria na he ndu wa ndeithia ati mutumia ndagie guthurwo kana mundu mendagie guthurwo tondu mundu mekana mutumia guthurwo tondu ena utongoria Kenya ni wake niki angirehe not forgetting atumia matire corruption icio nyingi ukorocio muingi atumia matire ndio kaigua ati mutumia arathurirwo athurwo rete ambia kwa tumwana twanyu agekaga ati no kuigua muthuri athurwo tayo kaigua tuire tutuna mwana muna no angania atumia matiana uguo kesi cia atumia matiki ningi ona turetie madui waigwa mutumia ati wanehiuhirie na mwana wake ndikana waigwa to inda nakoro ngirwira ihoto cia ciana kana gakahi kana gakairitu ndikana Kenya ngimo waigwa mutumia onyitekania ati na kana ki no arumo wanaigwa mwana wa uguo atumia tukora atumia tukamarorwa ona andu engi ati oko ni mutongoria na no eke maundu manene na mega Takiri tukiru maundu maria ureka kuria Naivasha mathina maria me Naivasha ni mariku mathina maria ruwe rona tarugu na mathina maingi muno na especially marorage atumia reke nyambe njuge atumia ni maciaragwo na thina makarerwo na thina na finally ukono no magukwo na thina tarugu he itura rimwe ria Mithuri na itura ringi ria Kanju itura riri ria Mithuri ri atumia matigitwo ni aciari ayakuru acushu a mami witu riu magati uruta uni ni ngeire ciana ni nguire ni murimu uyu uri urakiri na ihinda rijitu muno ukona twana ndatiga tatwa na ita tutano uri ngina tiga tuna uri ngina tiga mutumia ucio no watigwo na ciana icio kai Mithuri ari mutawa wa mabanda Muthuri ni handu ni tasiramu andu wekirio guo andu acio marukitirwo ni former president Moi marukitwo ku kwari kwa gwetagwo gwa Kano ikani kwari na Kano youth kiru takiugo makiarukitwo ku marukitwo ku na ndira kia kinene muno na ndira kuhoya atongoria bururi ino makiria Uhuru wa Kenyatta na Ruto metikire andu acio macetwo handu hau andu acio makoto mena thina mwingi ona rimwe ngigwa mbuna ku to njikaga handu hakwi muno na hao ni hau kakorwo ri Naivasha town Naivasha town ndika nona highway area ya kianda area mai mahiu ire ngia rugongo hari guhega sagi keho kana gasiramu to makite nyumba ingi ni cia nyeki ingi ni cia menyore tondu handu matimarukitwo officially matikaratathi ati no mundu ngithi bengi hari akuetu pesa aute gwaka handu ariku na ni bia huku thirikari to ni ana keri mundu wa mbere mathugire ni Uhuru wa Kenyatta wa keri githiti mundu gwitwo Ruto yesu tiana ke to ni ciana cia ofio aya wagatatu ri ni kihagi na ni savia andu cithiti ciana ciao uguo no ni nguhoya tondu thirikari ni ana ke na ni andu marutite wira muno ni ngihoya ati maririkane andu acio cia kuru maita maingi to ni thiaga kugwina ciana nyingi muno cia ndigwa ni thiaga ngirigikora yani wingira nyumba iyo ma ukaimba gwita maithori tondu ingi ndimera he mbeca maheagwo cia ciana icio ugu ingi ni George kuma wa guthikura kama no mbeca ici ni irarutirio wira ringi ngaingira ugu ringi ndimeraga ngoro yakwa iraraga ku Mithuri tondu ni njiguaga ndikwirega kugia na kamwaki ni ndoimia itari iratu na gwetha ngari cia kuhoria mwaki tondu kinginyita kijiji kiu ni gieka atia ni kia manina na andu acio ri Kano yari thirikari ni riku Uhuru ari thirikari ya Kano niguo Ruto ari thirikari ya Kano na thirikari no itoteri engi thirikari ni ngihoya marukitwo andu angi ni atumia angi mekuria kuwikita gukanju ni ndi mahigwo thitima ni president na ni gwenda gucokia ngatho muno ni president ndu akuhe andu acio thitima no ru na maheo thitima ri nyumba icio no itwaga imomokete na kuigwo uru ni thirikari ya county ni ni ngihoya to gwikundu kungiweta gucumberiko na andu acio ni mendeirio makiuri nyumba icio no ngithi kuna ndungi kumenya kuria kwahanaga tari gicagi riu na kwa menderio kundu kuu ri to ni andu maikarite makia miaka 30 miaka 40 ri menderio kundu kutogi katiba ni metigitio kwenderio ri thirikari no yetikire andu acio menderio kuu na ona gathogora mangihota kugura ri acucu acio mbucia no mamiriki na mone handu hao hagwita hani hao ona mayundo ibathoko ria kauta tumwe magathoko magathii na maguto kwina thitima mundu akaingira no riu ri ti hake igi ukono okone kioro umundu akiyoga ni uwijani uramuona ni ngihoya kro mundu hota no mate kuirigira nerigirie na matuko finally mundu akiuga ena gwake kuma kile tumia ya kuru mathina ma na nikitumaga uturo ni gukorokoragwo ukinyiria mutumia kana nikitondu mathina ma mothe nitamarakoro mutumia taru gwikite ogwo no igwa taru ni ukorwo ni ndakua ri ciana cikwa itigira mami of course ni we atumia ura maritha ciana icio ni moya ciana iriku uri ungi akua ri mutumia icio ni woya mutumia icio kutie hindi thina ukamuma ki mugongo tono ona ni areriria akiarikia riu ici ni ingi ambiriria na wakora ekurira nginya
ruciaro rungi ito ciana ici nacio okorwo ni akwa ito maragikura batigithie nao makigia ciana na ingi nie ndikire no murigo wothe wahana twatigirwo ki mami uyu kana shosho uyu ndu cio makoretwo mena thina muingi muno na I wish no maheretwo ni andu muthemba uriku ndenda kuga ni andu akuru na ni andu ahinyiririku ni andu nginya ona ingi bindaga ringi kumuhe ona mutu ingi bindaga nginya kumuhe ona gia kuria ito kwindi gukora ni mahinyirikire ni magiri atia no gukuya hekana ta ndia hiru ataragia na kono gathonde kono kahote kwaria to ndeigwe ni kahota kwaria nini ni ko ndia kwa mutumia cia rukite no igwa tigake no gacucu gake ugo ningi hoya muno matura macio meri ko thirikari ahota kumulika na especially atumia cia kurumoneka wikaro gwiciria kana nage kwatigire ni ati ciana ciake cina handu haga atigoka kwirwo mehe ona ake akome akimenyaga ni atiga hake tagu kwa joni atumia akuru ungigwa te mundu 1960 atuire hakugure emutumi emuiretu ri te mundu cio ti mukuru 1960 ari muiretu kana ari wakana kama mundu cio ti mundu mukuru na kirio hau gwiciria mundu gwetu Uhuru wa Kenyatta na Ruto gucia no magie na blessings itali mwisho mangota tukwarukitie andu cia mithuri na andu cia kanju eri iyo na nigo cia matura macio nejwe no magie na kirathimo kinene muno makiria tugikungwira itangatha itu niki gitumaga wende gukira rucini niki gikuhega hinya wa kuroka gukira rucini okay nie gidokira rucini kindu kimwe kia mbere giakwa ni nyambaga kung'etia ciana icio cia ndigwa ciana icio cia ngoriai na reke njuge niko tucikirathimo hari nie ni murigo ni kimurigo Ngai akuhega na ndungiota kweherera na riu Ngai agikinya githuri ya kuriragirwo ni ciana ta icio na ndokira kindu kia mbere njamba guthi kumang'etia kuona ringi aria meho makiria atia mathire thukuru atia koringi ni tacio raigua acio mena micii mathire thukuru atia ni mwana ukutana thie thukuru ni mwana ko agire guthie thukuru niki ni kurio na twana tugituikaraga no kono home na nwamya ni tukina mirimu mwana ucio ni anyuire dawa mwana ucio tondu ingi ni guthie tawe ndimwe ndari Mombasa ngitukana kama karagete kunywa dawa ndu ndikanywa dawa no gatimenya kanywa niki so one day gakiwa ndikunywa niki ngani atanyuaga tondu gatiga kinya ni hari miaka iri akabati kwirwo niki tuma unywe dawa riu ndakiumire Mombasa na ihenya kigwa ranyuire na njira kuringiririo undu imire no tuku ona dietereire gitigari angi netha njuke netha ngene hira kwaria kana kariku tondu gakinya hau ikohega ndikari ati niki otanywa dawa ni ndiranywa riu dawa ici ni kwi ARV agitiga kunywa mwana ucio ni kate ni arwara makini ni gusika mwana umwe wa mwana ucio ri tabitike gutiga maundu makwa mothe kiamba guka tondu ari matingiota kumera tondu tuona mwana ucio ndakinyite miaka gwikate makayakwirwo wakerita rugo horo ni kwenda kwa horo wakura ni kwenda joetwo chukura nyingi muno makiria ira na iyo ni ndio shukura dinacio na matifa de no nginya thiko ndagitari nigetha githimwo kimenyeke miaka yake na ni ndiake ni muno ni mashiku especially amemite matura macio mana Ivasha no geumite makitura ruria kwa itagwo Ruto ni utitira muno muto na damu tande thibitari ni arokire na roya shuguru za isina na nyamu ciao ciothe na arathie na aratwara riu ni maregistrate riu at least fund cio twetereire uguo ni ngiutete ni mbeca to no ngio kiute mbeca cia bisha cia ukire thibitari na ki but na ni mekite moete kura kwa wingi eni moete ifande kwa wingi we to expect buri bitu ni kucenjia torora ni kuona ni maroka makahoya makajira ui kansora ni ndenda gifande ni ndi gifande angeru matikire na ciari wo mathi gwetha gifande ringi kia mundu mwe wao wa family na rume ndi akani moete ifande leki baraka torore uri andu ala maraturora uri marauga he mundu raiga twaragia ta mundu wa Nyeri no giciariro Gatanga gatago Charles Friday mo kana kwaria no kwaria jikite uguo witu ngari tukanite muno na Nyeri witu ndumaikaniria nga muno riu ngikura ri atumia brother ciakwa ri igi makoro ni anyire ingi uguo na njikate nyahu kwinyire nyingi muno haya thengi muno haya atumia ni matige guoya ni meyumirie marwirire utongoreo ni John Njogu wa Matara ni gwitikania nake ni gwitikania nake matige guoya netigire kwiyumiria haya mundu rajira etago Justus Endekwa arega good morning Inoro ni akoragwo akioneka ati no wonekaga your availability in Naivasha is unmeasured ni akoragwo na dedication ya kugeria gutisajia miturire ya andu na arajiretagwo Justo kuma Naivasha ajira ni arakena muno Esther onekana ngoro thaka oni Maria wa Methu haya Njoroge muheshi ni wetu damu ndi kudugita viwandani ward na Hawkers ni makwendete muno maraita viwandani ward Hawkers na Esther marigani marakeni muno niwe mheshimiwa Jerry wewe ni wa nguvu ni ralia uri wekaga na we wa fata jitagwo waziri Ani Jenga
amen ya cina ndira marakwirorera hai Njoroge geithia mweshima no mwire ko muno na thina mbere no gwareka jetagwo Shikomujo haya tuthie na mbere guthoma cigana no rira thina mbere guka Sarah Davis jogo na raiga geithia mutongoria ucio muno no mwire eko muno na nirekira andu hinya masikiaria nake akaiga utoguo kama ukenje yakauria uria ha mutamuria tiriri mutumia gatha no oneke agikorwo nginya wao ti gatha most tariria arada wariria aitu adini arete aige batimia matiratu ka gatha atona mware maraheo nginya itiro cio tongoria ko marari ma president tu mundu gutoka mau KJ okay gwenda kugatiriri mutumia ucio oyo wari mutumia umwe wiki na twagerie kuhia maundu megi mutumia ucio na ni gwenda ndimwira atiriri mutumia wothe utahete muthuri gitio reke ngwire njoke hau hanini kurathimana kunia thuri athimia marathimana ugithi Biblia-ini ri nyina Esau ndangĩhotie kwĩrathimĩra mwana wake ambirie gwĩkĩra mwana wake rũa rwa ng'ondu nĩgetha mũthuri wake atĩa ũguo mũtumia wothe ũtahete mũthuri gĩtĩo nĩ kuonania ithe ndarĩ ithe ndarĩ mũrũ wa nyina ndakĩrĩ mũthuri tondũ akĩoya ndũngĩtuĩka atĩ no ũkiumia andũ acio othe gĩtĩo mũthuri ta Uhuru Kenyatta nĩ mũthuri ũthuthurĩtwo nĩ andũ na mũitĩrie maguta ũndũ ũtabatiĩ kuorotwo nĩ mũndũ ona hau kana hau tondũ mũtumia ũcio ũngĩmũrora rĩ ndingĩhota kũmenya history yake no nĩ mũtumia ũtarĩ mũrerere na mũrerere mwega atuonirie biũ ũcio ti mũtumia na tũbatiĩ kũmũnyitithania na rũrĩrĩ rwitũ kana atuĩke mũtumia gatha ndarĩ handũ angĩhota kũbiti ona hamwe tondũ atumia nĩ andũ mahete athuri gĩtĩo ona niĩ mwenyewe no nginya ingĩinamĩrĩra mũthuri kana igana atĩa na ndĩmũhe gĩtĩo uguo mũndũ wothe ta mũtongoria ta ũcio abatara kura cia mũthuri abatara cianake cia atumia cia nĩ gũgĩkorwo na gĩtĩo na mũtongoria wa bũrũri rĩ mũndũ ũcio no ngĩrwo akĩmandĩko no mũrume onake sawa sawa he mũndũ ranjĩretagwo Lucille Kogi aroria kana nĩ wandĩkaga andũ kũrora twana tũu twa Naivasha tondũ waikaraga kũndũ gĩtagwo flyover na no oke magũrũ ainũkage maita maingĩ tũkoragwo na frontiers kũrĩa andũ merutagĩra agũteithia ciana icio na rĩu rĩ ningĩ no tũkorwo na arĩa me attachment no na rĩngĩ nĩ most cases wakora nĩ mũrakona andũ aingĩ maramũteithĩrĩria mahomu tofauti agĩkorwo nĩ mũragĩteithĩrĩrio na wĩra wakwa mũnene ũkoragwo gũkĩmonita ciana icio ũrĩa maragĩikara thank you haya morning village ndetheria Esther Megere mwire Naivasha nĩ tumwendete nĩ wĩra mwega araruta njĩtagwo Pastor Sami Kamau wa Naivasha amen no amume nĩ ũramamenya marakwĩra kana ona mũndũ moĩ angĩthia mamenya ngĩthi mono ndĩ ndakiwa thua ndani ndakĩmenya nĩ kwanyu haya Njoroge mwega mũtumia ũcio ena ciugo njega mũno cia mũndũ ũngĩtuĩka mũtongoria mwega atumia metha mũno ti arume no njuge kaũndũ kamwe atumia mangĩnyitana no mũcenjie bũrũri na njĩra nene mũno gũkorwo maikatũhe hamwe mũno njĩtagwo Chairman Ngigĩ yes it is true atumia tũngĩnyitana na nĩtũhote kũnyitana na ũhoro wa kũnyitana rĩ nĩ toguo mũratũ empower nĩgetha ngahota gũkinyia kiugo gĩakwa gĩgakinya mũtumia ũrĩa wa kawaida tondũ tirakĩona Kenya ng'ima tondũ nginya na nja rĩu mũtumia ũcio nake nĩ ũkinyĩrie ũcio ũngĩ ũrĩa tũraria na nĩ njũĩ faida nĩ tũkũempower atumia tuĩtuĩka andũ agwĩtĩkĩrĩka nĩ twakinya hĩndĩ ĩmwe ũkaigua itĩ ici nene nĩ tũroya tondũ na ithuĩ tuna capacity no tuhote he mũndũ wetwo Evangelist Kimani wa kuma kũrutwo makwĩmĩra igatirĩrĩ atĩ gake kaũrathika nĩkagakĩrĩ nĩ kanini gũgũkĩra twagĩrĩirwo gũkorwo kĩgathia gĩtĩ kĩa MP mũndũ ranjĩretwo Kimani Paul niga wega no mũndũ nĩ akambagĩrĩria nĩgetha ũkamba gwĩthukia ũkona hanũ wahota wakĩrũthie ningĩ standard 2 ũguo mũndũ agĩthiaga kahora haya Irũngwa Haitekeriga ũyũ mũtumia njamba no kinyire hau Petra Jehi akaiga irangathe ĩyo ya gwĩtũgatanga ĩna point na Ngai amũrathime mũno haya Susan Njogu akaiga mheshimiwa ũcio nĩ aria na ũcamba Jeremy Davibu akaiga atĩ nĩ atuĩka inspired nĩ mũtumia ũcio na akaiga congratulations Samia Mbiaraiga geithia mũno no mwĩre nĩ wa bata mũno na arauma thutha nĩ rũciaro rwake ũcio nĩ mũndũ wetwo Sang Young B haya mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Lea Kikis akaiga Lea Kikis kuma Thika mũtumia ũcio nĩ wa bata mũno na Ngai amũrathime na mũndũ ũngĩ nĩ makĩtaga marĩtwa maya nĩ ma Facebook Cukes araiga geithia mũtumia ũcio mwĩcimiwa mũno andũ aingĩ maraiga geithio nĩ maraiga nĩ wĩkaga mũno nĩ wĩkaga maũndũ mega mũno rĩu tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ ngwenda warĩrie kairĩtu karĩa kararĩkirie university kairĩtu kararĩkirie form 4 kairĩtu kararĩkirie 8 rĩngĩ gatinona gwa gũthiĩ na gaikarĩte mũciĩ kararigwo gekwanjia ha wa mbere rĩ nĩ Kenya tauga kairĩtu ga itiri no nyambire gũcokerera nyina ũrĩa wĩ hau kana mũndũ ũrakarora na taira ndĩ na kesi ya mũthemba ta ũyũ na nĩ gakĩbindire ndute mbeca ciakwa mũhuko nĩgetha mwana ũcio athiĩ thukuru ndũbatiĩ kuga atĩ mwana tondũ ndaneka wega na nĩ akinya itiri atĩ athiĩ kothi nĩ kothi ĩrĩkũ egũthiĩ gũtirĩ handũ ũingĩra ũguo hatarĩ na gathomo hatirĩ ũndũ ũingĩra ũguo hatarĩ na certificate ngaiga atĩrĩrĩ mwana ũcio rĩ nĩ agerie
although no nginya rä kä å rio kä rä a gwä ka no nä ndä rathaitha na ngathaitha aciari reke ciana ici igakinya ndarä form 4 mwana å cio akinya form 4 rä rä u hau no ahote gå kä å rio kaå ndå karä a kangä kega ngä ka tondå nä rä u thä inä wa katiba itå githomo nikio twikiriire muno makiria na githomo nikio bunguru ona tani last year ndi thukuru ya graduate last year December na nijo nayo imahana uthia ugathoma tondu wenda guthii ukiungagira kaundu no kindu kia mbere kana kau kambe karirio ndio hini gako kana kama tura makwa no kambe karirio na kwahoteke kari mwana ucio ngota kuingiria ri kwina mbeca CDF kwina basari ya account kandu mega mbeca itima kinyagira ka mbeca icio mbeca ciheagwa okay kwina andu taruge ngio na matihoyaga mbeca ici ndikwira kwa matima kinyagira no ngirora ri ni hiana ngona njira ya waragania tasitu cia county ya Nakuru ri ni hiago na njira ya waragania ona cia CDF eto ni ukiona mundu ti support ya mundu to ni kuri andu njui ti support cia kihagi na ni maheago ki basari to ndana kibitini cia ni ndaga kamika ri tukai kara kare kire form 4 turikire cyane mathani maratengere ritu na kwa ka form 4 ri ni kambe gaikare gatikare nyumba ni kindu kimwe ndenda kuga gatikare nyumba ni kanyitane tau tukuna youth na youth ri mena miradi mingi muno mareka by the way no ko ginya youth meho maratuatinya mutungi twi hotwa guceria andu muno ginya thugumari manaja ukakura nyamu iriku nu kindu kia kiuru ni guikara nyumba we wiki tuikara nyumba we wiki ndohota kumenya aria ngi uria mekaga no ikara nyu ungihota kuma ukewaranirie tauni ona ni ndi ciana ndutetie mwana wa ndigwa rio form 2 na rä u thaicie wä ra angiuga niä kä ambä ria githii nyina ndä baba kä ambä ria gäakwa nä Esther na nginya hau na ti å mwe nä ingä mangä witness thaici makwenie ndä wä ra thaici na obici ya ndä nä Esther å guo nao rä må nä atige gå ikara tondå ndarä na nyina kana na må ndå å ngä angä ra nä etä kä re kumä ra cemania na ciana ici ingä angä gå cemania Facebook-inä akanjia kansora nä no nyende å ndeithie wä ra nona na må ndå å cio rä ngä ndimå ä na paina å kamenya nä wandikwa na ngamå teithia nä ingä mangä rå ga maguo maigä haya wa university ararä kä university ararä kä gå thoma na ndarä wä ra rä u ndaramenya kwanjia ha niguo ndiakwira atiriri kindu kia kinene muno mwana ucio kwamba kuma tondu waikara na hari uguo ti mundu imenya kiroto giaku ni kiriku no wetikira kumia kungana na andu aya ngiri ta gwitu ndikani gwitu na Ivasa hiri yuthi itu ni very active to a point of ginya maraikara thi enyewe makambia kujia thayu makambia kwira andu acio tuika na mauta wira ucio mari community ciothe njaruo baruya gikuyu matukanite uguo ni ngwira kwira muiritu kana mutumia uyu urikitie form 4 kana akagarikitie form 4 ka university na ni aronta mutuwe wake bekundu kungi ni etikira kwamba kindu kia mbere ni kwamba kumira uikaria na yangi ningire to posta ga ukoni tau uguo ukoni ta mawira ma county ni mandika u magatheti-ini website-ini na ni njui ni moyagwo na njira ya waragania njira ya waragania ni unyi no ngwire uyu egita ru ndagitari atwi nake chief of staff ni ndimui ni mundu utawira hau aha na Ivasha district hau ekamwana na ni oirwo wira na kio wira na ule sejeti muture wake na ni mwana kia munini uguo ri ona cio ngiri matie kuona ati ona muture waku ndungikira ukira wethe ka undu ngika nyita na andu ari angi na thirikari ya eho ri ndirathutukania ati we ohana ka we kabira riku by the way thirikari no wirorera utie ni wira munene muno andu ni maro ya kura kwanyu andu ni maro ya kura na ndenda kwira andu mathina mbere kuya kura ona ndaima handa thio o igeni wa kura ni andu tumaikare mena kura na njire andu itu ndenda kwira andu itu ati siraha itu no kindu gitagwo kura ucindi witu no kura no mundu atakina kura in fact na hindi yaigire gutie ndirithia horo guikara na andu makana mana ngiri igiri na mundu ari kura twenda akomba kurura mundu ena kura tondu mundu ucio tai kura ri agiteithia bururi ate agiteithia anaga guthura ona jamii citu aria methura ri makamateithia naki tondu mutongoria mwega ni hindi tukumuthura na ithu tukumuthura na kura citu tuthura na kindu kingi na icembe no ki tundana ithu tutiathura na mabanga tutiathura na mbara twathura na ki uguo kura iyo niyo gukuhotithia na njuge hau itanarikia njira andu na Ivasha ithu tundu andu twina thayu mwingi muno na andu na Ivasha maririkane ati ni twathire tugithinja njaru igithinja uria mathinjaga gikuyu baruya githii ithuothe tugituania nyama icio hamwe tukirianira uguo tukimirania ngoro citu ati gutie hindi tukanarwa ni undu wa siasa tutikana oratana ni undu wa siasa uguo mutikanye mundu kuma na mirigo yake ati ni yathi kundu kuna asa ithu twana Ivasha na ithuothe oni ndegande wagatanga nyumite gatanga indu igwa nyumite gatanga na undi ndi mwikari wa Ivasha ndingima na Ivasha kana uko ndirateta uguo ithuothe ni ukatukite twasimani kundu kuriku uguo ithuothe tukindu kimwe twikare na Ivasha thank you kama wewe na kiuria kwe mheshimiwa hedi gakiuria mheshimiwa getheka stajeri Ivasha ni kwega thank you muno ngai ni agukania kuria mbura heno ndo kiuria giakwa gikuma hari ndete warikiriria nayo uhoro wigie kura wagwa ati ndugwikara horo na andu matari na kura ndukwenda ndugu na mundu utari na kura tondu kura ni ya bata nigetha tukathura utongoria uria tukwenda na atongoria uria tukwenda no aria maraga kuoya kura ri tondu mari kuo ri
na muno hitura ritagwo Kimende ndirera gwana ke maracokanira ugo thapuru makauga tutigo cio ani ciake aria mararega kuya kura kana aria matari no horo cio uthigo cio marauga atiriri matirona ta merutĩirwo wĩra marauga ni kuhenio mahenetio na makahuthirwo uru mathurire andu magĩuka Nairobi mathurire andu acio magĩthii cagi-inĩ mathia makabatia icio cia mĩraũ yao koguo ndũngĩmona ũngĩra andu acio atĩa tondũ andu maroneka ta makuĩte ngoro makauga ti ũndũ marona mekĩirwo kwa mĩaka ĩna ningĩ mera atiriri matikae gũkua ngoro kure no ni abedio to ni wafata muno makiria ni were tuma marute mutongoria ucio umahigagira icio ni were tuma marute mundu ucio utamonaga na mundu ucio githayo utautaga wira nigetha mekire muti wa wira reke kagwire Kamau ithuĩ thutire tu nyumba ĩmwe ucio tu mutumia mwanya nawe na aria ngina uria ngi ugo ngikoe muthayu ungi ndagikoe muthayu ugo muni ambe wekura kindu kia mbere nigetha thure ucio arona niwe wagirire no utari na kuona ngitindo kiuga ri nduneteithia macoko mathina-inĩ maria ugo kindu kia mbere ni kuoya kura na nĩngwenda gũcokia ngatho ni mutongoria wa bũrũri twana ikuru twana kaundu kari katukatari kega mutongoria wa bũrũri ngi ati gutie mundu amuhoera kura ni ithuĩ tuthi tukamuhoere ki kura na rege ithuĩ nituiganaine ugo mundu wothe athie ni ndari kuoya kura ciakwa na kahoere president ugo mundu ni mutume ki ni mutume wira ugo ndwathi kuona ati ni Esther asa mundu wothe ni atumwo wira athie wethe kura ciaku na wethe ciake na wewe wina kura yaku ukahe mutongoria wa bũrũri ahoete na ni akwetwo thimwethere nginya icio cikoima kwa ngiko kuya ona wera iga ati ndirutĩirwo wĩra ri mundu uyu gakũrutĩra wĩra ũgamuthura nake ogoka akonekana ri agikondo kuya kura no thie muthure oguo ri kwa kuya kura ndikona ugo tari decision no ningi ji atire ni athi ambe wekura na ningi enda kwa mũndũ ũcio kwari nake ena kura ũguo ndimwe riu niwe riu ni icembe nario ni mugunda ni thura mundu uria ukwenda na mundu ucio no wakutira wĩra turia kia mwisho turagutie nigetha tukungũire ngatha tondu wi ngatha maundu meritu maria ungirahira ati kuma riria worotirwo wotete gwikira andu a Naivasha na andu a Nakuru county meritu undu wa mbere uria ingiuga ni ati ni ndambire gucenjia society itu makiria atumia kuria manyitagwo kia hinya kwi ndi wici waingihite kwaigua kuraingirwo mutumia akanyitwo na ciana ciake magatukanio na rekenya mbenjuge ni ndarũĩrĩire muno IDP aria moimite na kuria maria anyite ni mo ndamekire kumoya kumatwa thibitari gwika atia kumahonia kumethera counselors ya kumariria ndu akonire ironda icio wakere ni ndambire nginina kindu gitagwo defilement thini wa Naivasha ucio ni moiguite hindi andu iritu marutagwo thakame kanyuo thakame na makoragwo na magika atia maundu macio ni mathirire na guthirarite gutiarite kaundu kanini ni undu ho wa gukira na kurugama ngakora UCS ngakora USPD ngamuria maundu maya mahonekaga ni muriha ngirugama na kioto gia atumia na ngirugama na kioto gia ciana gwicia thini wa Naivasha agikorwo kindu kia gutwa de jifunire ni horo wa mbere ni kugamia kioto gia mwana horo wa keri kugamia kioto gia mutumia tondu maita maingi hota kuona ingi tuthire igotini kaibu atumia ora mundu ati wakua ate mutumia kwa tunyo indo Naivasha sa gitikagira kabandu wethite magoti-ini mothe nginya kioto kia mutumia ucio kionekane tondu mutumia ucio no tatumia tandu aria angi uguo maita maingi no mendetagwo ni undu wa kurugamira atumia kana mundu akinominetwo wa mbere ni kiama wa keri ni interest fulani group fulani na niwe atumia na ciana good hiyo niyo ngatha 2017 batirio kunominetwo asa 2017 ndio ya kura thiwa ndani na andu athiwa ndani ndakira mutondo igwo mukinyandikira na ni twaritie na inyuĩ ni mujite ni mukahe kura na ni ndiramwira ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩtĩkĩre kũndirikana nĩ atutiranie wĩra na nĩgetha kĩroto gĩakwa gĩtuĩke gĩa kuonekana nĩ ũndũ wanyu nĩ ngũmba ngũrĩ mwe Ngai amũrathime nĩ njũĩ nĩ tũnyitanagia maũndũ maingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ twendaine na Ngai wa muoyo amũrathime na mũkandirikana ihinda rĩu na ũcio ũrathikĩria thiĩre ũcio ũngĩ ũtarathikĩria TV athiamwĩra atĩ Esther nĩ amoya kura na ndĩ kĩharo-inĩ no ihinda rĩrĩ ndĩrenda andũ mambe moe kura Thank you muno. Asante. Ni ngatha itu muthenya wa muthi etagwo Esther Njeri wa Megere ni MCA wa Kwamuro kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Titagwo Njoroge wa Githĩnji na kindu kingi nguongerera tiga kwendera wĩra ũrĩ mwega wa tabarĩra tutigarĩtie gũkũ kwa Inoro muthenya wa muthi na Ngai atuhe muthenya ũngĩ wa rũciũ ni tugacemania hĩndĩ ya Inoro rũciũ. Thank you muno ni njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe aria akũrũ kũngĩra ni mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ tindĩ ithayu aria nini kũngĩra mĩaka 35 gũcoka na thĩ inyuĩ ingĩ thĩ na mbere na kwĩrora Inoro TV na mũtindie wega rika rĩakwa mĩaka 35 nginya 40 mũrore magũkũ